Nigweri na kuri handu hetukire ditana kwira of late ne ngoretwo ngiaria Ngai ni ahete umiriru wa gukorwo ngiaria uhoro-ini ucio ni ati ndacoka hindi ndi hau miaka 6 uguo ri ndacoka muci ni ndanyitirwo kiahinya ni ndanyitirwo kiahinya ugituika raped. Yes, reke nyambe ndehe biru imwe Ngai ni ndurirwo ni nda kabaria mauma thibitari kaba kuria muraire wodi Ngai. Right, thank you so much. Goko ni gwa kameme kayu ka muingi riu na tita njorua riu reke ituri riu reke ituri story nini ndetikira he tuikare atotore na ria ate when you're 6 years old ukiripo. Yes, ngenyito kiahinya toka kameme-ini guone wega riu ni one ndi hakuhi kuhamba metha iguru ni Muthoni murehei serviette ni aririre ti master kota na serviette oye reke wacha yali mtoke acha tiga korera Muthoni tondu riri Ngai atumire tugerere maundu macio mothe nigetha tugie na hinya tondu ni amenyaga maundu maria makangora mbere yo tondu korwo nderoraga tha ici ngauga atiriri ko ndiagereire maundu maria ndagereire ri ndingiri uria ndi na ndingiri na maybe character iria ndi nayo tha ici so no wega mothe mekikaga kwa wega tanjira atiriri. Yes, wanyitirwo gicagi gwa shosho ni kuri our neighbor we are no na gicagi ri gukoragwo kuri ni gatondo. Yes, gukoragwo kuri na mishie my brothers makagayanio migunda so mishie teta tuikoragwo ado related so dikugania no one gicagi of course ni marakimenya ni ari mari arathime na ndaikara uguo tondu ni ura miss nyumba ya ihiga yanyu iria wonaga iria ya kwa baba wanyu kwanyu kwari kwa ihiga. Yes, ru mwacoka kwa ndoro ti kwa ndoro thank God kwari kwa bao no kwega na ni ura miss kamuturire karia muigo ni baba wanyu na kuria murakiona TV riu kaini ndagithia mucio cio twariganirie ri wa ihiga riu ngagithie ku ukaruta wira ukariha wira tondu ni marakiona kamundu gatari na gwa guthie mai kurutithia wira no ni urona TV koguo no wega ni gukiriha na kuona TV na ngwiciria kimwana gia ku gigikiona nga uyu no agituike mutumia hindi yo we how old? Around 6-7 years. Shit. Yeah. Na kimwana giki ki how old? I think he was either 21 or 17. Hey. Na tigo oguo ona ni munini kumukira mwiri kiigana umucembe riu ngukwira one ayo na Joeli mucembe. Oh my God. Ndurirwo ni ndai. Riu ona ni ndamenyire ni kuri undu moru ndekirwo no ndiari no tauku niki you know children can still perceive undu moru wa mwikira no aremo ni gutaura ni moru naki no ni aramenya ni moru. Riu ni ngikiukira kiari gicane kia muci ucio bica yake ni ukiririkanaga ndikimuyo na kiri mama ni yo anko mwena wa mamu wanyu muoyo fio Ngai akamuiga muoyo fio na no wega tukahoya ni brother ni brother yao ti brother ya mami immediate ngwerire atiriri mici ya tenere my brothers magayanagio ni maithe migunda igana so we are related in kwa guka roja JHK exactly riu ni mwana omwe wa brothers ishikana one. Yes, one of the grandfathers. Tondu riu ni ngimeta grandfathers. So one of them. Son yake. Who is your uncle? Yes, now. Blood. Yes. Now he would be a cousin to my mother. First cousin to your mother. Exactly. But your uncle. Yes. Blood. So niona ndiamenyire no riu rira ndagiukirire takana kanini na ni urakinjira tha ici de kanini riu ki imagine de wa miaka 6 kuri hindi mbere ya jitikirite undu ucio ri ndakora mundu na kairetu ndamuragia ni ka miaka igana wanja ni miaka 6-7 ngajia kwi picture ndaiganaga atia hindi yo kai mundu uyu ataritha no riria ndathire through the process of forgiveness and healing undu ucio riu ndungiaga nikio urona tha ici ndingirira tene hai mungirehete serviette haha na rori ni kurira ndirenda Ngai waku ni gwitikira tamakana kuhira na guforgive ona itakire uru nake na ni ndimuonaga na ni ndimui na ni umugeithagia wega fio
tari we na ta miaka igana 60 thereabout close there. Iyo ni miingi tondu maitu ni wena 60 thaa ici ni menina nini ti riu ndingikwira ni miaka igana no ari oho na ni arahuhia na ari no gima wa mwiri the last time I checked na tukamwendithiria kuhona tondu mundu ureka uguo mwana ri Muthoni ri ti mundu ina hakiri njega ti mundu ena kaugwo nake kaundu niguo tungiuga tondu gutire mundu wina hakiri ciake njega angioya mwana wa mwari wa nyina quote and quote eke uria gwika so ni haria ngoragwo ndi ni kumuhoera Ngai ndagakue ari mwihia tondu ni twa lose soul kingdom-ine ya Ngai ona angikorwo undu uria mwega fiu ageka no kuhonoka ri then aume muhuro uyu ri nie ni ngaigwa ri win hari Ngai no hare nita riu hare riu itakinyetie ni atiriri ndire na courage ya guthi kumuhunjiria hau riu ndikinyetie hau no batirire grace ingi no ni ndimuoheire fiu na ndire uru nake onaki kai ni mana ni ona ni ndire hagira andu na ni wega tamakareke ngwire wohera mundu ona ukomaga wega nginya utuku. I forgive everyone during this Lent season. Yes, do that. Na ni uria hiteirie anjohere. Thank you very much. Tajira terere ni uguthi wire aciari ako no wanyitwo nyiti ni ndaugire ni mwiri wakwa baugire tondu riu ndi kanini ri riu ndiragitembea atia ona ndingihota kunyitithania maguru ndiratembea u he soso akiona we reke ngwire yuri umako kimara nyuma kwa nyina ngania he ageta mundu ngi hau ayoka akimwira ngania no na ngania tamenya ni atia gwathii na mbere ke ngui ndahurirwo Ngai ndahurirwo ta but you're innocent ko uma ko faga ko na niwe wereherera maundu maya mothe akiri kwa your grandfather we nduwe gicagi ndahurirwo ngirora hamwe uri wahuru ugatuika nam nduraigwa ruo ringi ni coco wanyu ni mundu uri erire othi a investigate amenye ni atia gwathii na mbere na ndingimutwira ona mundu ucio tondu riri ona kidari na ugi you know we need to educate people about how to handle victims or even victors wa sexual abuses riu nani ndingikorwo ni mundu njiro ni ekugiko ta kiuri ni njui uria ngomu approach tondu ni njui ruo rwa hau no riu ri gutire education yako ya kumenya mundu wagirwo ni kumukua atia akinya handu ta hau riu ni reke ngikwire ndaguthirwo bara nene muno uyu weka giko gikiwe ni akunyitwo ndugieterere na riu ngige bidi njuge kuria nyuma na no weka uguo tondu ni nderitwo ni uncle cio ndikae gugakiuga tondu ni ekunjuraga na I had to say tondu riu ni nguragwo ni already riu ngikiuga kuria nyuma na uria gwagithie na mbere na no muthenya uyu ngigitwarwo thibitari na nyina wa mwana ke ucio agitwo na tugigithi ithuothe na ngigechekwo ni ndagitari ngiuria magekire na magikeiguana kimucie tondu ni andu a mucie othe na horo githira kawo gutiri undu ekirwo we ona mothe yo riu ni kireke ngikwire undu riu ndoraga na thutha ngauga ona korwo ni hari na ruo